muthi wa Thayo TV twina gikeno muno makiria na kieha ciothe ithukanite tondu tuma tukona tabarira na mundu gwitwo Vision and of course Nancy na otoria wi wega ni ati matiraria na matiraigua na koguo no mahuthiirwo sign language interpreter uria twakiona oiga ndehota kuonekana riera-ini arenda akorwo atuhuthire thauti yake no ndakonekana rĩngĩ turenda mundu ungitikira kuonekana nigetha turwana rwao ni rurabutwo ni andu ingi mahana tao no nginya mone nginya ucio ureka ati nigetha mahote kurumirira rugano guothe rukai wakonyo na mundu gwitwo Vision ni gwakirema muthenya wa umuthi na koguo twina Bishop tutiuma na option ona twina kamera cia goro na matawa mega na microphone cia hinya na ite ona twibangite seti-ini ithuĩ twagĩrĩra na Bishop tondu akiregire guthoma sign language ri tugwĩgathia twambiri twairisha show nginya tuona mundu ũgwĩtĩkĩra kuonekana screen-inĩ sign language interpreter Bishop mwana ari guhathara hari ndirakwĩrire ma nĩ tũkũbatara gũthoma na nĩ tũkwĩyandĩkithia thukuru tuthome sign language tondu nona rĩu nĩ tũkwĩharĩirie nitumire kuria tuma nitukire twarugamia maundu mothe twarugamia maundu ma studio mawira maingi makwagithie kurutwo matinarutwo na riu ria tukire nake ri akinyite studio ri ndarenda kuonwo kamera-ini riu undu uyu ni no akihana no agikeno tondu tutigwa yuko ri okarikana ri ndirahiukirwo niki gutire gya tumahiukirwo hatire ya kuyukirwo ati kone ndathomire ri tukiranĩria na wega ngimwira goria maroiga riu ri no ni gubindwo thome personally no gone gwandikana ni kubatara guthoma na riu na ni wega twire mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV chances ati chance ino ya sign language interpreter iriho na wewe kwaria na sign language nafasi yaku ni weno ukorwo ni we kwaria na sign language ukorwo ni we kwaria wega na sign language na ni unyitaga no ngahota gutariria wega na kwaria na thauti njega niguo ciuria iria worio ugacirorio ucio tarahota kwaria ri ukaria wega aria maraigua thauti maigue na aria mataraigua thauti mona na sign language nafasi yaku ni weno studio itayari kamera iko itayari nowe tu wagite koguo tumana wendi muno gwika tabarira ya muthenya wa umuthi no ni kwarituha tondu ithuĩ na Bishop twekora tiga kwaria tuwi moko ma gutiri undu ungitwikaga namo no kuria ngima tuona rĩtũ no marahuthika no maratinda magĩko gatia arĩkĩra gĩkao gĩkao gatia haidora dola kinyo ugo ndari guri iyo ona dina nyita ona nyita kwa dena tigo hangite no ra maranderia wega riu twakiuga tuterie show ino ni tukumenya kana tukumeka next week tondu tuone sign language interpreter mwega ndaga turihie goro tondu guteithia turateithia ona ngikigwa ni kuhota kurutira no tucokerie ngai ngatho muno tondu ya kumenyekero hana agire mawiro haha andu aya niyo turabangirwo hiki macemanirie Facebook surprisingly macemanirie Facebook na makiendana na ni marenda gwika hiki turiga handu hamagere shortcut na mena interest na gwika hiki na matikaire wega tuma support na ni a Kristo na ni murata wako mugwitu Sera Mwasia haha ni andu mire kama message njira Baruthi riu ri ni ngagurira tu cia muhiki Sera Mwasia wi ni andu tairatu atiriri oigire atiriri Praise God Baruthi. Kiatu ya harusi ni yangu, nataka kupanda, lazima Nancy afuke. Thank you. Natafute yenye itampendeza, alafu niambiwe ni pesa ngapi. Nataka kupanda kwa hao wanalika, najua nitavuna wakati mti utaanza. Na ni yako. So niandike viatu za Nancy. So Sera Mwasia, may God bless you so much. Tayego tulie mwana wito. Thank you so much. Na wewe ndio kwenda kurutira indo iria ciothe we ibataranagia tuguthoreka committee na Bishop na muthuri gwitu Maina wa Mariland Maina wa Mariland good friend of mine tumanake ndagwika anjiru nake uko party ya committee nake hekiria kaheana Maina wa Mariland ndakugeithia nyingi ta muthanga wa iria-ini thiini wa ritwa ria Jesu na ndirabatarania haha na anajire sawa
esa wa mali na iko video ya diaspora na iko ku Google kana Kenya na ndikwenda tukwandi group ile ya WhatsApp ile gukuru ikihariririo hiki wa andu aya na ni wiki uko kirumirwo thĩ yothe please jariria inbox ko tukira 0798008008 tubange tutigire tuona andu aya ni maikarania na horo ucio korwo ri mwega na ni magirire mamenye atiriri ni wewe urenda kwirutira ri nafasi iho ungirora video icio cia mbere ri ciina namba ya Kamau na namba ya Nancy ithuĩ tutiheagwo mbia tutiretia mbia rĩu nĩ ndega ũrĩa roka inbox no we ũrerutĩra woka inbox waria barũthi wa thayũ wauga tukwandi nĩ ũkuongererwo hau na kĩrĩa ũkwĩranĩra rĩ nĩ gĩgwĩkĩrwo into good use nawe ũkwĩranĩra kĩndũ nĩ gũkĩandĩka nginya group-inĩ rĩu no uge barũthi nĩ ngaheana tent nĩ ngaheana services cia irio nĩ ngarũgamĩrĩra kĩna twĩre tondũ andũ marabatara nguo gaũni ya gũkomba nĩ marabatara kũgũra gĩcũhĩ na tũindo tũngĩ we tũrĩa tũbataranagia so please nĩ tũnyitanĩre tũteithie andũ aya temakano yagĩrĩire mũno na nĩngenetio nĩ eroreri a barũthi wa Thayũ TV tarĩu video ya ira already nĩ maikitie mbeca kiwango thimũ-inĩ yake rũcinĩ rwa tene nĩ gũkinyĩtie 7,000 nice na thaa ici ndiũĩ ikinyĩtie 100 no korwo na mũthiĩ na mbere na mũmenye hena video ya Grishon hena video ya Nancy mũndũ wake tũramĩkĩrire hwaĩ waina na tũkwenda gwĩka video ya othe me hamwe no nĩ tũgwĩbanga nĩgetha atigĩrĩre gĩtuĩka sister yake nĩ ĩkũ video imena kũrĩa ũkeri tũkahũthĩra we ũkĩmũhae tondũ we nĩ araki understand nĩoĩ wega maraiguana wega twagiĩka biũ rĩ sister yaku oke na sister yaku oke nĩo tũkahũthĩra twagio biũ tondũ tũteithĩtie video-inĩ icio ingĩ nĩmarutĩra mwega rĩu haha rĩ no kwĩra mwĩroreri wa Thayũ TV so far so good ona kana ũmũthĩ ndĩnathi ũrĩa tũkwendaga nĩ tũkenete tondũ aya meho na we wĩho na nĩ wĩrutĩire this far nĩ mathire makĩhanda ithĩgĩ ũguo nĩ tũkinyĩte ikinya rĩu twatigia ikinya rĩa gũthiĩ kũrĩha ndawarĩ rũracio na kĩrĩa kĩnini ũngĩhota kũruta kana kĩrĩa kĩnene ũngĩhota kũruta na service o yothe ya kĩndũ gĩothe ũngĩranĩra rĩ nĩ ĩretĩkĩrĩka rĩu aria na wabici ya barũthi wa Thayũ TV nĩgetha kĩu ũngĩenda ũkũheane rĩ barũthi wa Thayũ TV magĩe na ũmenyo ũcio kĩandĩkwo handũ na nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega we ũrenda gũikia kanyamũ rĩ namba ya Grishon Kamau ĩho video-inĩ ya mbere namba ya Nancy Wakonyo ĩho video-inĩ ĩyo ya ira na nĩ tũgũciĩkĩra hau comment section nĩ wega mũno makĩria. So thank you so much mũrori wa barũthi wa Thayũ TV ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ wĩrutĩre harĩa hothe ũngĩhota na ũrĩa Ngai egũgũteithia tũgĩũka next week akorwo nĩguo tũgũbanga show ĩyo ĩngĩ nĩ tũgatigĩrĩra atĩ nginya list ya indo iria ciothe ibataranagia hĩndĩ ĩyo hiki nĩ twacindim nĩgetha tũkwĩre we wĩthikĩrĩrie wĩigue nĩkĩ ũngĩrutĩra and of course ningĩ no tũgĩkorwo na WhatsApp group nĩgetha ũngĩgwa tu nĩ ũgũtuĩka committee kũrĩ andũ aya mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na tũindo na nĩ arenda mũirĩtu ũyũ rĩu rĩ kaba tũmateithĩrĩrie handũ ha gũthiĩ meke kaũhiki ka wana kana moyane tu rĩ gwĩ kũndũ mũtheru tũteithĩrĩrie njamba ĩno ĩ ĩhote kuoya mũirĩtu ũyũ na mahote gũikarania gwĩkorwo wĩna wĩra hau na no ũhote kũmandĩka na igũrĩa nĩ matirĩ wĩra so please nĩ twakwĩhoya andũ aingĩ mũno matwĩragĩra me thirikari-inĩ teithĩrĩria harĩa ũngĩhota. God bless you so much. God bless you. Thank you.